Akorwo wĩna matũ wĩigue. Ĩĩ. Umesikia? Rĩu rĩ, gĩthiĩ thiĩ ũnjuke kũrĩ Makothe. Tukupate kwa hii gari siku ingine. Thiĩ ũnjuke kũrĩ Makothe. Ndĩkũnyita na maya marĩaga ngima. Ũrigane who you are. Nayo njuĩrĩ ngakora wĩna style ĩyo. Utatuona. This is Kagure style. Yeah. This is Kagure. Alikopi. Let me tell you. Let me tell you. Anaona kama tunacheza. Akorwo nĩ ũyũ agũrũki rĩ, cheza na sisi. Yes. Thubutu. Makothe, uko wapi? Hebu tupatane nyumbani sahi sahi sahi. Ah, siwezi vumilia tena sasa. Gwatuĩkĩte ũũ hakuna nita makati kũmbembembereca rĩngĩ rĩu nĩnarĩkania nake no imagine atĩ aũkĩte agatũkũra mũka warĩa akareta ituko iria ciake no tiga ngwĩre. I think nyino irimũ vau twatigania nake rĩu tiga tu nĩ deal nake mũndũ kwa mũndũ. By the way, niĩ onakorwo nĩ kuoboa ndĩratha ngĩoboa no nyino irimũ nĩ kwatuĩkire ndũĩ. Wacha hapana, wacha hiyo maneno kwaria. Tati, karĩ kĩ? Nĩkĩ ningĩ mamweka? Ngai. Karĩ kĩ mamweka ningĩ? Yani mbũragia nĩ kwa mamu waku akoragwo ena ngoma. Nĩkĩ? Nĩ ndũĩ kĩthumbũraga mamu waku. No ũramenya twauma this morning twathiĩ mũkawa si umeacha tu twathiĩ na nyinwa Diana na I mean Debs wa rĩu. Ĩĩ. Twaingĩra mũkawa, you see, nĩ ndinamenya kũrĩa mamu waku auma amũruma amemtukana utikirumia ta amũruma hata mimi ananitukana na ndangĩigua thoni mbere yakwa akirumana mbere yakwa mpaka mimi ananitukana. Rĩu ararumanĩra kĩ mami? Niĩ ndimenyaga kana nĩko mamu wakwa angĩkorwo akĩmbuga kĩarĩkirie kana nĩ ndũĩ. You know this is getting very serious now. No. Na as if that is not enough. Huh? Arĩkia kũthiĩ nake mama Debs auma athiĩ agĩthiĩ wĩra mamũrũmĩrĩria hii njia ya ĩno njĩra ya njũkĩrĩ mathiĩ mamũbingĩrĩria wamemtukana tena. Hmm? Rĩu ĩ Ati mami ati rĩ? sijui ati hii gari ni yangu, ati hii gari ununuliwe yako, hii ni yangu, sijui anga nyomba ĩyo wĩikaraga anga ti yaku. Hmm? Nĩ nduĩke na thĩna Anga dadi reke ngũrie atĩrĩrĩ. Mami to augire nĩ arenda divorce. Anga ndũraririkana aciari kuja na makaratasi hapa Na ngĩona na arehete thĩna mũno akiuga Yes. ũcaini maratathi mau. Na agĩũka na kwĩna thĩna nyingĩ mũno na nikasign na tũgĩtigana na akĩgaya kĩrĩa kĩothe endaga. Nĩ ndũ arambũria what is it that arenda kumana na niĩ? Rĩu Nĩ ndũ arenda. Arakĩrumanĩra kĩ dadi na nĩ wakĩmũgaĩire indo kwanja akĩoya indo iria endaga na ũkĩmuongerera na akiuga ona ndegũcoka gũka gũtũgia na magĩgĩthiĩ na Wairimũ nĩkĩ kĩngĩ arenda? I think mami waku kwĩna ngoma ĩnacio rĩu ni I think I will deal with her. Nitatika ngwĩre rĩu vau nakinyia rĩu nenda kuovo acha nifungwe kama ni kufungwa acha nifungwe ni I think kamĩtĩ na kĩng'ong'o ciakĩrwo Acha. andũ Dadi ndũkauge ũguo. asikujengewa wanyama. Ndũkauge ũguo dadi tondũ ndingĩenda wone ũru ona hanini kana Hapana. njigue no ũthiĩ njera. Kĩrĩa tũgwĩka dadi rĩ, thiĩ borithi ũthitange mama. Mubi. Mubi yani. Yani waliganwa very fast. Thigari ino cia ba Kanja police station anga tocio twatũraga nacio gũkũ. Ĩndĩ ya divorce unakumbuka vile walinitesa? Na nginya Kae kwe mundu gũkũnyita. ucenjetie huko OCS ni yule yule. OCPD ni yule yule, askari ni wale wale. Sasa ninaenda kuambia nani hapo? Anga othe wako pande wake, chief mwenyewe. Si unakumbuka chief? Angwa na chief ndo alika naye mwana wake. No ramenya manganyiririe nginyagia na mugaire into excess. Nĩ ma, nĩ ma. Nĩ ndĩraririkana. Unaniambia polisi gani? Polisi gani hapo? Rĩu no mam nĩ arahĩtia rĩu araruma mama Debs nĩkĩ mananguo mama Debs ndĩmũhete gĩtĩo akoragwo e mwega mũtumia ũcio Ni ma. let me tell you. Akorwo kwĩ ũndũ ndangĩtĩkĩria nthĩ ĩno nĩ mũndũ wa kũthumbũra mama Debs rĩu. Ona akora ayũka na ũ. I cannot entertain that kind of nonsense atĩ mũndũ wa kũthumbũra mama Debs. Mama Debs athwe peace. Ingĩ kana no korwo kwĩ thĩna mũngĩkorwo mwene ona mama Debs ingĩ mi sijui. Ah, ah, niĩ reke ngwĩre daddy ma and I'm sorry to say that niĩ kuma mamu athiĩ tũgĩtigwo na mama Debs ndianakorwo na thayũ ta ũrĩa ndĩnaguo rĩu ngorwo na thayũ mũno twĩna mama Debs na niĩ ndarĩ anjĩra ũndũ wa kũhĩtĩria. Yes. Koguo niĩ ndingĩkena ona hanini mamu agĩũka kũmũruma ona Nĩ kena thayũ mũingĩ ndingĩkena. mũno. By the way nĩ mĩaka ĩyo ĩrĩthirĩte niĩ nĩ na thayũ amũke. By the way, daddy ona nĩ ũcenjetie Of ti ta rĩrĩa course. mũrarĩ na mam. I cannot entertain that kind of nonsense. And I'm sorry to say that nĩ my mom lakini niĩ Kwa rĩu wĩ kaĩ mami waku angĩkorwo no menya ũcio mũndũ nĩ ũrogagwo na mũrogi akauma ngoma. Rĩu ndũngĩmenya ũrĩa ũngĩcoka kũu kwĩ mũrogi. Rĩu matũkũmwĩka atĩa daddy? Kana ngĩthiĩ ngamũthitange arĩ niĩ borithi? Anyway, it's a good idea lakini Bobby knows that sometimes nĩ wega gũkira ũguo ũgeciria atĩrĩrĩ. Take rĩu atĩ andũ nĩ megua atĩ nĩ wathiĩ wathitanga your mom. How will it sound? As much as your mom is bad, you know kwĩ maũndũ matangĩboteka in life. Ta rĩu no ũraimagine ũthiĩte gũthitanga your mom. No. Onanie ndu onake nĩ mũkali tondũ nĩ arathitanga. Ni by the way ananie ndingĩbota gũthiĩ kũmũtwara kwa borithi. Nĩ You matirĩ know that tha respect daddy. is there. Nĩ kweli no rĩrĩ rĩu agĩkinyire handũ nĩ arenda gũtũgia biũ tũkũmwĩka atĩa? Tũthiĩ na mbere kũmũboera. I think iyo nĩ yambĩte gũtigara the best solution for now. But still o mũndũ nĩ tĩkwongĩnthira sometimes. Nĩ aranjukuma ngakinya mahali rĩu siwezi vumilia tena. Nĩ ta rĩu vau anginyia ũmũthĩ by the way. Ona nĩeciria kwamba gũthiĩ gũtũnga mama Debs. Sitaki mtu amsumbue kwa hii barabara. Si ni afadhali niende tukanie nake nĩguo kaũkĩte. Nĩ wega no daddy nĩ tũgũthiĩ nawe tũthiĩ tũkagĩre mama Debs. Ni sawa. Ndũkũndiga. I think. Yes? Kabombi. Mam, Yes. nĩ woka? Ndoka eh. Karibu. Asante. Karibu sana. Asante my girl. Watinda atĩa? Katinda wega biũ. Rĩu Kamũmbi-rĩ, mwatinda wega? Katinda wega mam, ngũkũ miss. Atĩ? Ah, o rĩu ndauma thaa icio kĩroko. Tũkũragia ũgacoka rĩ. Rĩu rĩ, nĩ mũrugire? Ĩ nĩ ndaruga. Tũgũgwetereire ũke nĩgetha tũrĩe. Ai, na inyuĩ mũtingĩrĩa rĩ tũkĩte. Oya, acha no nginya tũgweterere mam. Good girl. By the way wandehera gatũĩ. Nĩ ngũkwĩra thaa icio ingĩ. Nĩ sawa. Arabu rĩ, mũtumia wa nguo nĩ okire? Mama Shiko? Mama Shiko? Nĩ okire na arĩkia na ndoya nguo mbeca harĩa ũranjĩrire njoe ndamũne. Nĩ ũmũneire? Mwarĩkania maũndũ mothe? Mothe. Okay. Rĩu rĩ, ngwenda twarie na dadi wanyu hanini kwamba gũtwĩka nafasi kidogo. Nĩ sawa. Tina thĩna ona nĩngwenda gũthiĩ kuona Shiro ũyũ wa neighbor, wa mama Shiro neighbor. Okay. Aranjĩrĩte ena bata naniĩ. Okay. Reke thiĩ ngaigua ũrĩa arenda. Kaira mwarĩtie na dadi. Na ũndirikanie rĩrĩ, gacuire kau gathondekwo rũciũ. Ehe, ngaigĩrĩo haha metha-inĩ hatirĩ na thĩna. Dadi, Aye. reke nyambe nginye haha akina Shiro haha ũguo nĩ ngũka. Hakuna shida. Sawa, tũkuonana mam. Sawa, na ndũgaikare mũno. Ndigũikara. Okay. Reke njoe thimũ nĩgetha mũngĩbatara mũtikũhũrĩra. No problem. Nĩ sawa. Okay, no kinya. Mama Debs. Kaĩ kwathiĩ atĩa?